koro wa menya ngai nyakwendete no we na thina we mwenyewe niguo saimo andu mena thina niguo na thina uri andu mena guo ri andu matiu we ngai uri arutaga wira niguo ngai nyendete umuhe umunegere attention yaku yothe umwonie gutire na ngai ungidihokete very true no we wiki gutire na ngai ungidnyendete riu andu mekaga atire saimo akaingiria kuguru kanitha no kuguru kumwe koreke koreja kumwe gwetheine kuria kungikoreja hakiri ciethaine na ingicireja kihurithania hakiri ungikona ona muthenya umwe wahoerwo ngai eke maundu ma milioni ri no wagire wiurie ki ni raithi muno indo icio gugatura na mundu ucio gugatura na ngai tondu ngihoire mahano niguo niguo matirikagia na ngai wega no saimo ungikona ngai abiriria akuhake maguta niguo mweri ungia kuhonie nda mweri ungia kuhetukuo niguo mweri ungia kethondeke biashara mweri ungia kaigwa haya biashara yakwa nirathire dabu niguo andu manjiraga niguo mweri ungia kaigwa ugacoka kaigwa urega kari ugieka muti yani ukathi tundu tukathie tukiti oguo no ikona tare wadwa kwa ngoma andu akwa ngoma thia akaigirwo milioni 10 miakero faster faster mabwanyu urehe mabwanyu rocio urare na V8 rocio mokora mundu kahana gikari mukariga gwa hi urathiri atia niguo ni ngai ndimwe gumagira he kaneko kia hinya acha ni ngathie ngahoya ngimwiraga thengiu tondu ni wikaga andu aria magoka guku muthenya wa sadi muthenya wa Wednesday ndu aria magakorwo kuri uthaya andu aria magakorwo guku muthenya wa sadi ruiru wendi woka mahonia ni wohonanagia niguo na ni wikaga maundu mothe nikio ndiragucokeria ngatho no noguo andu maikinya kou ri nginya uri ahurire ngucida naigirwo moko ri ni wamba kuruta uira mandi niguo hari apostle ni nyonete ngai ni tuonete ngai ni undu wa witikio ni undu wa witikio yes ndakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria ni njitagwo Simon K na karibu sana kunyitio geni muthenya wa umuthi na ningwiraga ukeigwa bi haria hagirire na ni ndiramenya ngai ni akumenyereire na agagwika wega uko karibu sana na ngikuririkani itanathie muno ati broti ile ndirakwenderia cia ngiriga na ria thate kuma gwa tayari lands and housing ndiri ndiranina ndiri ona cio no ti nyingi nini ni muno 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 oguo chance ino kana opportunity ino ni ya mundu uria ukwiheka na ihenya etikire guthara tutu tutigarite ndakurire ona ngikorwo ngai niakurathimite bithu kiugo bibio na uhote kuya twiri ni advantage nene muno kuri we na thuthaini ni ugakena na ndukerira broti shiguraga shina ready title deed na ngiari uguo ni njugaga na ndina confidence tondu haha andu ni metikiritie ku comment mundu wana wanekwo uri tayari ni comment hau mundu wana cherithirio title yake ni comment hau mundu wana riha bia akaga kuona kia giake ni comment hau ndukona na tayari ndakwendia ni kambuni genuine uguo ona ukigura migunda iri kana itatu kana ona ukigura ike imwe koragwo wi assured ati wagura na the right company iria yendagia migunda na niyo tayari lands and housing na ndakurire tayari ni kambuni ya andu mena experience ya migunda ihinda ria miaka miingi muno muno kikwira director wa tayari ni Savia uguo horoini wa kugura migunda gutinangia gwika ububuria wa migunda ne mudu ukoragwo uhakirire maundu ni macio mothe na nginya video iria twikaga nake uri ataragiria uhoro wigi migunda ni njuwe ni wiguaga ti gwetherera aretherera maundu uguo wi tayari wi muci broti sho dira kwenderia ngiriga na ria 30 for cash buyers nawe urakenda kuriha na installment plan ukwamba wigire deposit ya 50,000 balance urihe na meri 6 gwiraga guko gwa tayari dukoragwo na kigiria ogiothe ruwe no bigwatirie maundu maku tondu wa mbere beini ni uraretwo wega migunda i handu hega undu ucio ngi ni ati nginya ni uraheo kamweke ka meri 6 urihe broti iyo na kuria kungi ni wikaingi maheanaga meri 1 na meri 3 ugo bi karibu sana na wakenda kunyita kambuni ya tayari kana wakenda kwaria na mundu gwitwo kamori ukuhurana beno 0715999909 broti ucio ci handu hega muno hena mai hena madhukuru
town iriyo hau hakuhi. Farafara yi hau. Hurana abeo. Kanona nina uhuri na 0724-333-313. Na kutu kukio genda abroti. Kana nena nyuki, na nyuki tuwe na abroti. Kana nene joska. Oh, kule guwadi ugeda abroti. Just call that number. Na ukeliye nao, na nyugu koro ukiwa na abroti haria ukuenda. Udoshio gire udemu lirikani yati. Mudhenye wa umuhi. Dena adugata ya gai. Ito shera gira goko. Kaigi muno natoka kena. Na nitukora wanake mudhenye wa sande. Nohe sande shika na natomu wagite. Na kwenye adugata ya gai vya na laini ya gai. Ugo doge mifakafagi ya kano mitu ule ya we ureda. Leo. Mudhenye wa umuhi. Dena apostol. Yes. Mary Gatemi. Adugata ya gai. Amen. Na nejoi niyakoreto. Akiaririo ni ngai na ageka maundu manene muno na ngai akeyonania kugerera ndugate ino ya ngai ni thiega status ini ciake ngona no gutungata aratungata ngona mara ekuria uthaya ngona no andu areka deliverance ku ngona kirahacia macia ngai na ngai ni akoretwo ageka maundu manene muno kugerera ndugate ino amen na andu ni makwendete muno apostle amen ni thi ni huragirwo thimu ngerwo apostle ni ikara muno niguo Gadhiye galora komentini, dekira rogano sandi. Kana odo le dekira sandi. Gona mudo ya, kwa api apostol mele gatemi. Gakimenya apostol adoa ya ni makwedete muno. Muno. Na ni makuthi kagiriria muno. Na ni marathi magonwe muno. Muno. Na ni dake na muno mudhenye wa umuthi. Ni gukorwo ndi nawe. Tondu no ndiracha ya gari guru sande no guguthi atia nyingi. Ugutubaguro ni adoa ya bara. Sande ni dagioka. Na tondu woka ri ngwendo wabio mageithie. Na hihi no kimere kuria ukoretwo. Kituraga. Niguo. Soke tugithie na mbere kuma hau. Niguo. Niguo. Mudhikireria wa Saimo TV nenda kunyita ugeni ona ni guko kwa Saimo na ngwire wa mbere ni ngwendete na ni ngumicite muno thena sande taithano taithano kuteriganite na ni ngakiuga no ndirakimumicite muno Na gakena ndi uria mukoretwo mukinjuria niki gwa Simon niki niguo juga Simon dakoretwo na uru nikutukoretwo turi bise muno niguo no riu nitucokereirie thini waritwa ria Jesu niguo na ndimwire ni ndimwendete muno thini waritwa ria Jesu ngeithia ndu aria mari guku Kenya ndu aria mari thi othe handu ya ruma ndu aria mari kuria Germany UK USA kundu guothe kuria guothe muri na ndu aria matwiroragira nginya kuria Tanzania andu aria othe makoretwo mari arata kwa hakuhi niguo ndimwire ngai witwa murathime na mwike wega ndi ndimwendete na karibuni sana muthenya wa umuthi tuoka tunegetha tukirane kwa tuturite nigetha tugathire ni ndo akuririo ndu mumuthikiriria niguo ati ni ndu ria ndirenda muno ri na niguo Saimo nguhoyagira no muthi ni ndirenda kugathiriria uhoro wa Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu na Ngai wa Dibora na Ngai wa Musa Ngai wa Joshua Ngai wa Apostle Mary Gatemi Ngai ucio tu no wendirenda kugathiriria Saimo niguo umuthi hatukuhoyagira ri ne maithori makwa ne magoitikaga muno tondu hau nguhoyagira Saimo ri no ho ndahoyagira itenagia kuria okay no ho ndahoyagira ngwiraga andu atiriri ona no ho nderaga Ngai nie ni ndirenda gukua andu ha gutura no muthiri dinathi kuhoera ho tondu ndirenda gukua niguo ni tondu nyonete Ngai uri angika niguo akahonia andu Saimo akahora andu niguo tuma ndu macanja muke niguo ahe ndu mauma akajia ndu mauka gukuroiru kanitha na marathi mu muno tondu mauma gakura ihu muno niguo okajia ndu magoko sande ni hanene muno ini kajia ndu mathaa meri kuma haha mathaa meri na kindu ti mene na kindu kajia ndu ni ti kajia ndu igweta naroko sorry negori Ndari go no. Naroko ni hanene ha makiria. Naroko, naroko ni hanai hutana thi. Ni kuraihu muno. Niguo. Na ukona ti adu acio nginya mathai. O Sunday. O Sunday. Mathai Saimo makonuria ngai angika biacara ini ciao.
makahunjaniria na ku makerana taru sande mothe magoka maroka maringi muno niguo saimo ukagegio ni ngai e niguo mm yeah ukagegio ni ngai all the way from Narok e mohoretu na wale mohoro makerana mhm etiko dakwe datu hujie ngai e niguo hatiri undungi tondu riri ni ugu niguo jirite mwathani na tone jwenya heana gogiteri ni aheteri e niguo nie ngwenda kuhujia shaitani arikuo na ni mukoragwo platform no ni mumenyete shaitani arikuo ni murarutaga mawira make no ni tondu ni thite training ngamenya ni kuri shaitani ni kuri ngai ri riu ndira nie kugathiriria ngai uyu tondu gutiri kindu kiega saimo ta gutau kwatene kuri ngai e niguo na ngai ucio kamuona ukamuona kihonia cukari niguo ukamuona kihonia cancer ukamuona gitura ndu mafururi mananja atwarite atwarite ingi muno saimo ukona ndu ara mena kuma mafururi mananja ngai akiringa cia makuhutukira riera riri riera niguo riera riri mundu akaigua ona ndari amenya na hena kiama kingi mwe saimo ndenda umuthi ni tugukira ha todo wetekio ri no muthe no twari uhoro wa wetekio niguo okay wetekio ri urutaga wira uriku urutaga wira atia todo ne gretwo ngona riri saimo mote na wetekio ri niguo ni muguthumburana mundu tari na wetekio okay no na na mote na wetekio ri yani onaga oduma okay no mundu we na wetekio ri nona ne kaga maundu zaidi ya gweciria gwake okay ndi kanirona nani no we kema utari ungiuka Nairobi ri na njiria ndu nigetha mamenye wetekio ni kuga ati ari niguo ngai ajiriria ati ndathiaga gwakwa gicagi okay na ne ndirikanaga kwari thiguku kwari thiguku ngecia tondu ndirigite gukona muciiri neke nguthuke ngone mucii okay nona haya ngira muthuri atiriri tugutiga ciana guku I kwa mutumi uyu twari thiguku kundu niguo tutenyere tuone gicagi tucoke tucoke okay ndevara ine saimori na ndere ndu na guthomithia andu nigetha umenye oko wetetwo ni ngai ri ndungihana andu ari angi I niguo na gutiri mundu no mungihanana nake na njiraga mundu ni ndukango yasi yani ndukani compare nawe okay ndukangirekanie andu ke one ndukeringithanie nie nawe urasa imuitangiringithania we nani ndingihota niguo tondu we wirainiri ugeragira niguo kiundu giki waiguire gya kurehaga andu haha ri ni line waiguire niguo nona line we gateithia andu aingi line yo igotuma andu aingi moke meiturure na wandu aria maraigua mwena uri ungi mathikireria mathie YouTube ri magata ukwatiriri uhoro wa shaitani niguo no uhoro wa ngai uhoro wa gangure marutaga wira uhoro wa mundu wa gukuhenia uhoro wa mundu wa ma niguo ndo no ndai ni jaga muno na ndingihota ni ungihota nona noni ungijira hujia injiri niguo ndinogagia ni ukuhujia piyo ni nduga magithe mathara macio matanda tu itendra ikarathi ye mathara macio matanda tu na ndingigwa nginya kunoga ndicoka ku ndicoka menya nyuma mundu wa ye ndikarathi gaga hey kaduga mire mathaa maigana githi kurora thimu ri mathaa matandatu na ndinge noga na hindi ndaingira kigongona ine saimo ngirekia ku nona twatigana nawe watweko twi nawe hau njitukiaria nawe ri ngoragwo ndi mundu nomu no ndarekia kuingira kigongona ine uguo ri riu ndieta ukagwo ringi hau ndi homenyaga wiro ti kwita ni ngai uheaga mundu uhoro uyu saimo oto adaugiria atiriri ngai ajitire ndikairitu gatu niguo koguo ni ungijuri uhoro wa ngai uno ngitinda unjire tari uno ngijuri aposto deliverance yekagwa tene gugutariria aposto andu mohoragwa na neho ta nginya kumenya mundu akaingira gwa kwa saimbo o ndegutaitheka o ndegutaitheka okay okay nona ndaingira kigongona ine ri hau niho jiguaga riu mundu ni hera no mundu ndoka mundu ungi niguo niba ngwenda kuga atiriri tondu we ndungetueka nie ri niguo na ni ndingetueka we ri gerera ini yaku niguo
nawe ogere laini na ni ngere laini yako nawe ogere laini yako laini cio twathie uguo ri ni tukuruta wira wa ngai uria wagireire ii niguo niguo tondu uguo niguo kwagireire nigetha ithuo the twari uhoro wa ngai uyu tondu ngai uyu ni umwe ii niguo niguo othu kwandu metetwo ni ngoma akehitha kwa ngai niguo no no hanini muno very soon mudu akamenyekana na wango makana ni wake akaumburanio very true ndiwe ka nirona leo ri nigena kuretwo ngikenera ngai muno saimo ii niguo na ni hode da kugatiriri mundu ria we na wetekio ri niguo na mundu utari wetekio ri ni magia uyu ni agiaga ndugate ya ngai no we na wetekio ndagiaga ndugate ya ngai okay kwanyita horocio tondu riri mundu we na wetekio ri na kuhe for example na mutumio mu we na ikuru itenda muona okay meri riu itandatu na dimoi meri itandatu mutumio yori wena ciana ciake makirana atiriri ati mutumia agithie YouTube page yaku okay akinyona agita ciana ciake akicira atiriri ni muramenya mutumio ndathiaga gwetha nyiri ngerwo ni ngai ndimwethe nyiri kuri othaya ngathiruka ku ngamwaga ni ndiramuonire okay imagine shinaika muri atiriri uyu niwe wonetio akauga ni dionetia hano therefore the page ni yake Facebook na kuria YouTube turori uri ahanaga tene tondu dionetio uguo hana no niwe okay niathite nginyaga kora kundu kunge kwate apostle ngukoragwo kuria tinyire town akona tiwe tiwe akiuma ndida gukuonia sai muhoro wa ngai uyu niguo akiuma akiuga uyu apostle uyu ndona ri tiwe agechoko kwa ona ikuru agiyokarenge akigwa mugambo kamwira atiriri mundu uri ogaguteithia ri etagwo apostle mere okay leule nona ndaraigwa roho agiyokimwira apostle mere gatemi niki wonaga jikagira retwa riri agatemi tondu apostle mere ikire na andu ingi nona niguo akenjega nime akamengi twari horo wacina ciake twari tunini turikitie nginya high school okay nona nime akakendo 10 na ene uguo niguo hidire nyonire kyacina ciake atiriri uyu njethaga ri ni uyu leo ture tugerie ngai ucio wanyonirie mutumio uriko uyu nitukumugeria no mutumio ucio erie ciana ciake nituna tuigana twire tutatutwa tuthukumaga okay nimagire mbeca cia guthie university no nimetetwa university okay no akimera atiriri o mundu o mundu ri guti utarerutaga we wira we uthie wendie kanyamu kanini ona wona igana ri sawa ii niguo nona we na uthie wendie kina koguo mari atatu ri airitu eri na mwanake umwe okay. Na nyina kogo kiria mona ri magathomithia karia kangi. Oh. Leo hidira manyo nire ri matithiaga kanitha ni makwite ngoro ndiwe niki. Okay. Tutitwa cimene nake ndimuria kwite ngoro niki to ndathiaga kanitha. Leo edisona ciake ni muhunjia wanyu. Okay. Ni ndire muhunjage maikaraga nyumba miake yo yothe. Okay. No riria manyo nire ri makiuga marithiaga magathikireria. Mavikireria ri nikyo sai monetu kugia no horo wa kuhunjia guko. Nigetha mundu ucio wothe bataire kiugo kia ngai ri akaigua gakiugo kia ngai. A riu apostle nginya live no tuthie. No tuthie nginya live riu. Ni tuguthie nginya live tukahunjia live. Nigetha mundu wothe ri ona ndu ingi muno mena kuhunja maranjira ti. Ni tuheo kiugo kia ngai nigetha tukaiguaga. Nona koguo ni tukumateithia uguo. Ni tukwambiriria uguo na kungihoteka Sunday ni ngiroka. Ii niguo. Mutumio ucio ri no igwikaraga nyumba nigetho uria ndakuria atiriri ndukanagia ne kuga ashirikaku ashirika ni mundu heaga ngai ni ndukana ruire mushirika tondu ukoti waku ndungimuteithia no kone waku ni ukumute ni ukumuteithia acina icio agacira atiriri undu uria ndirenda muthikiririe ni uyu kuma muthi ndirenda murutage gicunje gia 10 niguo no kamwe kambiriria naki na shiringi 10 okay. Shiringi 10 saimo. Na kenye na ri akarutaga ta shiringi 30. Okay. Ni turanyitana. Ii ni turanyitana. Magethi uguo. Magethi uguo. Leo ri ati muthenya umwe ri. Muthenya magaikara twaikara meri iyo.
no ne meri re ngai yo tutire hinde tukahurira apostle mere thimu niguo we ngai wa apostle mere utaringete kia maguku ehe no ne ture utagicunjige 10 no ne turenda gukugeria tondu nitwanyita apostle tuturaga tucaragia okay rundu ba tuika ne ma korome convinced ni we ni we le unibe na mathie monaga ficaga kwa twatende okay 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 eh manyo na riri ni tutige na Martin wa Janet ehe ni monaga ficaga makiuga ni byo yo eni kula jeta ma kula jeta na Martin wa Janet koko ni monete ga ficaga na ni onetio ni apostle de shokire gucoka ko koko makenjaga byo eh niguo Nona mutumio ucio hindi ri ari akeci na ciakete riri okire mundu na kani ciringi ithano ndakari na ciritu maguo o muthenya guku ciringi ucio itikaingira niguo citikaingira guku okay saimo ndita gukuonia wetekio niki niguo faith niki muthikiriria niwe ndirariria niguo ni mutumia toyo na ciana ciake ni turanyitana saimo niguo ndirenda gukwira atiriri no ngucio ni ungenetie saimo na nikio ngoretwo ngiheya hea riu nigetha njuke hea ndu uhoro uyu niguo tondu mundu wothe saimo mutathumburanaga ni mundu uria wina wetekio mudu wothe mutathumburanaga ni mundu uria wina ni mundu uria wina wetekio niguo no mundu utari wetekio saimo ni muguthumburana niguo tondu arikinyaga gakoria ngai waku ni ikarire ehe no ndari na wete nginyaga kwira riu ona ngai ucio ni ndatigana na nona na ugoko ngi o muthenyo ucio karingiro ciama kana mwari umwe agakoronete ngai niguo kariguo uyu niki tondu ena wetikio tondu ena wetikio niguo mwathani agocho ndenda kuga atiriri saimo ndenda kuheana woiro nigetha riri tuhote guteithia muthikiriria ngai ndarutaga wira na mbeca cia kuria cie nyingi na ndarutaga wira na uria we ureciria muthikiriria arutaga wira na uria we uramwitikia uretikia ngai atia ti uria uretikia ona tari kahi karia gaku ago kahano kahe kau ago kana iheo cia kahe ota kau haya mwanyita ehe tetwanyita horocio mutumio cio no igure ugire saimono wanyita indranyita muno dakahurira thimu nginya ngai ucio apostle mere ageka meri wegethira ina akiringiro kiama niguo kiama kia mbere ri aiguire orio ni mundu utari wa muteithia ciana ni thire woigana atia wekuo wa school fees ehe akireherwo wothe eh agacoka kirwa tiriri ni nda uthie account ni aku ni ndagwikirira mbeca cigano na ngiri mirongo mingi okay akira ciana ciake rau ni mwetekia rau ni mwete ni mwetekia makira thimu niguo saimu andu acio mahurire thimu okay niguo ndaririe nona kahoni gagutumagira mbeca gicunjiga 10 nginya ciringi 5 nginya ciringi 10 nginya kaugetagwo ngikira ndina record yako ka mbeca ciringi 5 gagithi 10 rau gakinyetie 60 omuthi uni gakinyetie igana ria kindu ngai ni akaririkanite niguo omuthenya ciringi ria gatumaga nona akinjira kau ni kahiga kwa okay na tuyi tutonge twetagwo no no nani nejitagwo ngania ni utuonaga tuoka gukwira ngai waku ni tumuonete niguo saimo ogiuga ati horocio indo cio tugo wetagwo wetikio niguo wetikio ni wanyita niguo niguo wetikio ri ni undu ucio wetekagia na rivenete asanti ndira ujoke hari ajugiri ati riri ngwaire rugano rwa guka Nairobi ni ngucoka hau ro wa ngai okay nuna ngutire kindu gia bata saimo niguo ta mundu wina wetikio mundu wina wetikio hana mundu wina kirigiriro tondu mundu wina kirigiriro augaga ati riri umuthi una ndirahona nda no rucio ni ngahona tondu kwina ngai matuini niguo no mundu saimo mungitwana na murata waku akwirage riu mundu maturekari tukugutofora ku no ene gukua ngoro eh bio eh ni bio tondu arikuonithagia mita wana ni wana uraruta nduri no we ne no we ne witi kiundu ngikua ngoro eni ona kwira ona kuonithia tari wana ni ukuona no ndiumirira ha ni
nyobe na wetekio miguo na we na kindu gitagwo kirigiriro ni urugaga no muthi niguo no muthi andu amarona ngirutorimu niguo he igongona ngaruta rucio handu okay ria mudu tangeheire wira saimo uta utangeheire wira wa guthikuruta igongona riake okay na rucio ne ngaruta igongona riake Rikio na nyingi hariwe. No na itondo riri. Ni ne ndiitikitie. Niguo. Na ni ona nginyonia ndi watu humuthi. Niguo. Ngoragwo ngitikia ni ndire watu. We ni we nduri watu. Ni theini watu. We tuhanaine. No na ni ne ndi we wega. Na ngamenya ngai uri anguwete wega. Niguo. Na ndimwetaga ngai wa mundu ngio wothe. Niguo. Ni ne ngai wa apostle mbere tone ni ndimwe wega. Na ngamucama wega no kamenya hari kutete na hari adutete na hari utete andu ake sai mutundu negiri na ngirici andu muthe ikenete niguo ithakaretio ni ngai cihoretwo ni ngai mundu rakuaga sai mu agacokio muone ngai ungicuka unjigwithia tiongi hatire neke tucoke haria niguo kiregerero muthikireria ri niki niguo stage ici wona atugithie ithwe twi ma apostle tondu uhunje wa ma apostle tiga kuigira ritu ati andike apostle wera wa apostle wonekanaga na ciiko niguo niguo ungagathie kwa apostle nomwe ukore mwari ni wathira unge ni wathira ona wagata ndu urona ngai ukamenya hena kiuria Todo ma wakweta niguo kana wakwandika tondu hiiretwa niriraria niguo maugaga niriretwa nireka ire nirio nguria nayo lakini maundu macio ni makoragwo ma apostle matita ukaga nginya aciari yao toni ni hindi mamira nda ukirwo na mamigwira ni mushirika wakwa no ni hindi arata ukirwo ni horo wakwa niguo tondu muthi usaimo ri taleu da December 31st ri dekire kesha niguo kuri uthaya deka kesha ri geigwa tiriri mweri mwe ngithie thiguko kwa mundu fulani okay atwathia kurira thiguko na tukira thiguko wega okay no juga tiriri mbere ya njokete kuria jikaraga ri mekendengere gicagi nyone mugunda njoke okay wandu tuwitigite migunda icagine no gunda thithia kuona twatigire gicagine ithwe ngeigwa tiriri twathi handu hetagwo mairori ugithie kiria ine ri ngeigwa ngai ajaririria niguo akinjira ndungata yakwa ni ndirakwaririria ngari iyo uingirite ri uthio thiete uthiete uthiete kundu gwetagwo Loiro Nairobi Loiro Loni ke dogo diko ra mugonda na ndukariga no atiriri ciana ni ndikire tia okay ni ndigete ona guti mundu uyu kuria nguthia nguthia ona ndire na nguya gucinje tondu nguguthiaga ku no ko ni mundu ngire angira ngai uci atiriri he ndikwihariirie ni ngathiero Rocio. No ni ndiye gukararia ngai tondu ni njowe ndaragia maheni na ni njowe ndayugithagia na ni njowe mugambo wake niguo leuri urikaga ndi na muthuri haha na muthuri kumutareria ngai auga ri no no karugendo kanini ni uretha karaini guingiria uhoro uyu uingirani atia niguo nona ngeigwa nguria mwathani atiriri woi ni hwaini tuti na nguoi akejira no ndakwira atiriri ngari iyo ndikae gucoka na thutha kana thiĩ kũu urathiĩ gĩcagi uthiĩ urũngĩrĩirie uthiĩ Loiro town nona njuga rĩu Loiro town rĩ sawa rĩu niĩ ndetĩkĩra hakwa ĩ mũthuri ũyũ hena nditi na nginya ngari rĩ ndiuma na maguta magũka Nairo wewe mũmũ magũthiĩ gĩcagi tũcoke tweke atĩa rĩu kwoguo mũndũ ũyũ kũmwĩra atĩa no ndenda guthomithia andu saimo uhoro wa gwitikia ngai niguo na undu ucio woiguaga ungiru ni ngai thi nyumba ini yakwa thi ni ngakuohore ti gutindu kihura thi mugiethagirira ndeto nyingi apostle abia kumenye ara kumenya gwikia tia na mundu uteithagia andu ni ngai ti apostle mere ni kugera hari ni guteithi na wene woiguire no ni wenda kwambiriria raini ingi
Niguo. Nona? Mm. Na kiu niko kira hegesha adu. Niguo. Nonyita? Mm-hmm. Todo mutumi omwe eri wone gai ya terere. Mm-hmm. Ngoku Nairobi. Mm. Niogo kuwa. Okay. Ore ujuzi juzi. Mm. No eka terere. Uthi na ihenya kwa aposto mele. Todo we muadie kwa goma na niogo kuwari. Mm-hmm. Ne modo moro arufi ya moro arufi ya stage ya mwisho fiyo ne kukua kuwaga. Noni yoye ne mudhuri yo muedeti. Na mudhuri ni alamu era. Nego ne andete na uginyore kuwa. Hei. Saimo ni eforo liyo neyo maketi. Hei, ni kawagi ya kemura gire bere. Atana gero. Mudo giji rogo atri ya nedeti ya. Hele udoe, ole de makora kwa mario hegi nya meshi. Hei, neguwa. Hei, ni, ne muo hegi nya meshi ilia. Na kemura wega. Mm-hmm. Niyo kuwa mm-hmm. Na niyarame nye toni ya huli ili ya dhimu wa kejira aposto niye demu wa diene mudhuri wakwa na ni waka nitha ya goma ya. No lele mm-hmm. Dede muile tu wakwa oke ajoe ade hage kanitha waku atana menya together all day jimwela eka metoke kava ome wake no oke guhono kie mm-hmm. Saimon deda kukwela mutumi osho ni alemiru. Woka? Hmm. Okay. No daliru wa tereri. Hmm. Mwiretu wake ni aloka kamuwa magadhi edhilita. Divitari. No ni alale mwone kumuwa moke. Todo no hinya wa gaitu ogegote hivya. Agekoro wene magogono lute ilu. Baile. Ono genywa dawa sigana. Hmm. Nake agwela mutumi osho saimoli. Mm-hmm. Drasho kile kumenya na roho wa gai ni ya kuile. Eee. Ni kuga ati ogu. Eee. Ni ya kuile. Ni ya kuile. Ni kuga ati ya. Ni ya gire wetekio. Ate adu ni maraga wetekio na gai. Niguo. Na adu saimo ni madhe kagira adi nigo kira gai. Madhe kira adi nigo. Hei, shokera hau. Mm. Hau hei na ki. Ini. Ii, na magadhe kira. Maga. Hala mara matogori ya kira gai. Eee. Onani alavi kafuri ni. No ni alelo ne gai vie kuri dugata fulani guohole gute vie no tudu ne dini saimori mm. Dini ili mm-hmm. Akago vie dinini akago vie kuta hivyo agaku waga vikuo tadulia mundo shu ya di kukura gai yuleko todo gai yushi agaku ilatereli ni di kukwete teko ona mwe wakudu kinyete hede ya kukua wene wewe yulaka kio ni kukiori mwe. Nona? Mm. Zai mungu da wakwira atereiri. Mm. Nikio da wadhomithi ya doho wa wadhe kilagai. Mm. Ni zai mungu da iguo guwole. Niguo. Tuwa kinyire hado heka guwakiri ya ine. Mm-hmm. Dunu ero so, nero inu henya? Nidero lo ilo. Ii. Mudhi ilo ilo. Niguo. Mudhuri yo dia dira amuera. Ii. Wakwa. Ii niguo. Tono tuwe nake. Ii. Dunu wakusi yoresi yore okumura. Ii. Nire uti wakwe fagana na nedirale liya gai gamwela atereri. Mm-hmm. Todo wenwe wali yo holo yore. Niguo. Ono yore. Teza ajira ituko toko muheo holo yo negeza dakare hevena. Okay, okay. No ikwa saimo. Ii. Netuwa gedhire. Gemwela atereri. Ii. Gari enori. Mm-hmm. No tumio gerere maguta. Mm. Okay. Okay, Julia, maguta maratuwe kirire re. Ni mago tutuwa la geshagi. Niguo. Na matosho okie. Ehe, maguta maake ni maa, ni maa jini maake yapo. My wife. Nona. Niguo. No deda kuluta ado horowa. Ogeda gai. Mm. Nyole muwadhe kagira. Niguo. Ogeda gai. Doge koro nagara linake. Mm. Nyeda iwiri ya tereze. Mm-hmm. Toke igira hau. Toke nyua maguta. Mwanake twathomaga nake akiuga atiriri. Mm. Apostle never haya. Ado ni mahujeirie kondo guothe. Mm. No kai hado hetetie. Nairobi na nekuo capital city ri. Okay. Ai. Ona kule ado ni maragufatara ndiri umwe. Menyori ogweka kana office ogutuhingurira kana niki ogweka mm. No otutaithia ando a Nairobi. A Nairobi. Mudhuri wa kiuga atiriri. He. Na thiko icio ri kwirwo horo wa Nairobi muno. Niguo. Ithi ho ndo aingira. No aingira. We ni wehokete Ngai ati uguo renda gwikire. We ni wabete kwa ikinya ri oguo rakwira wike. Okay. Nona? Mm. Akenjira atiriri. He. Ngimwari uri
ha hena njira igire hena njira eno he njira itagwo nyoka nyoka no amiona bypass na he na riu he njira eno ngi ya Murang'a ngimwa tungiagira eno tungiagira eno handu acoka nako akinjira he to connect na kuna muci idetina guku ngiona hau ni haga kuhia ngikira no ngira ngai uri anjoi ni ati we ni we waragia na turathie ruiro niguo hena wetekio hau idetina na wetekio muiti nona ningi uma hau tugithie uri twathi kuingira nyoka nyoka tuma kangimari hakihura mundu ngi wa gukuruiro okay akiuga posto I ha hena kiai kiria wendaga ina wanaje no wendaga ukana iyo vi tabeuke wetabeuke macio mangituragiriria wone tura ndirakwe eh ake oya kiuga atiriri eh tutiguthie muci tukwamba guthie oro iro nigu tukwamba guthie oro oro iro no wauga niwe tukwamba guthie ku ruiro niet gizeka nigu ngimwira kayoyo ngai uyu niguo niwe ngutulira ngimwa twi mairo ri jiriwo ni ngai tuthie ruiro okay niwe uri heana kindu giothe na mbeca turikoma ku turikoma ku ri ni ari menya turikoma niguo akijahaye turathi nginya kula ngi ngimuhe horo vio ngimwa tutirathi gucoka twiriwo ni ngai tuthi kira tugekira rucio ti aguthinika niguo ni ati we twathie ki gwenda kugatire Simon nona wathiki niguo wathiki na wetiki na wathiki na wetikio na kirigiriro niguo ni ndo ithatu cirutaga wira thini wa mu kristiano niguo no ndo ngikenia ngai niguo mandiko marauga ukari na wetikio niguo nona niguo niguo ndukikenia ngai na kwire atire muthikiria ndukigeria ngai na mbeca cia kumwirage ndirakuhe ici nigetha wiki oko ndugweka nene ndatigana na ona ndekaga ndari shuguri niguo riu endaga kuonia nginya muoyo ni wake niguo akalko he kwihogokira viu na ndendaga uhoro waku ringi niguo no riri saimbu no hote ku approach ngai na ni iyo niyo njira ya muthike ndenda gutariria ndutaga wira nayo niguo nie ngai ndimwe gomagira he kaneko ukia hinya acha ni ngathie ngahoya ngimwiraga thank you tondu ni wikaga andu aria magoka guku muthenya wa sadi muthenya wa wednesday andu aria magakorwo kuri uthaya andu aria magakorwo guku muthenya wa sadi ruiru we ni woka mahonia ni wohonanagia niguo na ni wo wikaga maundu mothe nikio ndiragucokeria ngatho no noguo andu maikinya kou ri nginya uria hurire ngucira na igirwo moko ri ni wamba kuruta uira mandi niguo eh haro apostle ni nyonete ngai ni tuonete ngai ni undu wa witikio ni undu wa witikio nona kwoguo witikio muthikiriria ri uno ikama undu macio mangi mothe ureka ri nikei tugerie ngai twina njira ya witikio na twende ngai na andu aria maigua ni mendete ngai ri tia kutukania ngai na maundu meri acha ndungitukania ngai na maundu meri acha no nginyogere njira imwe na njira iyo ni njira imwe tu ya gwitikia ngai na wone ugikinya hari uthiaga Simon ndekanye tukanini muno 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 kanini ndonire ndandikirwo nyumba hindi iyo ciari cia ndoro ni uraririkana matuko macio ngiona ndandikirwo ni mwathani akinjoya akinyingiria ndege agithia kinjiraga nona guku ndege ineno kuria urona kuria theri ni mititu na kukura kungi urona kuhana uguo ri ni maria kuria kungi ni njuwi agithia kindaragiria kindaragiria kahora muno agicoka akindwara akinginya bururi ucio andwarire akinjira atiriri ta thiururuka guku kuonie kuri ukamba guka agethi riu ruthingo-ini ngina ndandikirwo UK okay aiya ndekaika nini muno kairetu UK apostle ko ndakwira ni ngukinya ku UK riu ku ri ni ku ngwamba guthie ku neke ngwire Simon ni ona andu ona hoere andu aigana ri ni ndiari na nguro ngahoera andu magathima bururi mananja ni hoire andu aingi muno no ni ndi ndaigua nginya tama
kana nginya mundu aiguaga ati nidirenda nidirenda asa no mwako mwori wa 10 mwori wa 8 ri ngeigua roho wa ngai anjira atiriri nigo gutura mafururi maigana meri meri wa mbere gutura kundu gwitagwo UK na USA. Okay. Nona. Leo kuma hedeo geigwa kiondo kiu kiaharuruka neme yo geigwa ni yaharuru. Ni yaharuruka. Ni yaharuruka. Okay. Ndenda gukwira atiriri. Andu ara majitite Simon ndingota gutariria. Miguo. No draigwa nyabe onduta ndute wira wa ngai guku hanini. Tundu tuiga nona. Nigetha nyabe jeri. Na bururi uri ngwenda kwamba guthie Simon mwako yo ngiri. Ni wa UK. To ne kuda bete kwiro. Miguo. Joke nigetha thie USA. Ithati yega? Amen. Amen, amen. Nithini waritwa ria Jesu. Ee niguo. Ni tondu riri. He mundu nginegenagia Ngai Simon. Niguo. Niguo. Akimwira gona waugire. We wanjerire ni ngathie UK. Ngai uri ku we onanie na ici. Bas. We ngai onanie we. We onanie na kundu we ku onanie tha ici. We nduri Ngai. Na Ngai agucona na Ngai. Agucona. Gaya akonokaga nokakora weka nginyo nduri utagireere riu ini ugakora to ngimumena maita todo kone mudu ugiwonirio ni Ngai uguo ri anguwa haleluya angebirie mihango hau hau ini ya gwetha njira yes naturali oro wa miaka Saimo mirongo niguo ile na kindu na mugwanja kana nana ndirire irie itare na ihenya na mihoyagira andu magathie na ndie ndamwira ni ndirenda guthie no mwari we na mwako wayo kakinjira akihenemeyo na kinjira gatagate kandu waria ndereire maundu ni ne ndakwireire na ndi ngugutwara niguo Yeah. Ntonyitana. Ntonyitana. Kogwa ndo kuria UK mwako yo ngina mutikana ndo tondo ndireriria ngiugo marajira apostle niri. Ne ne heho ya thira niguo ngoka. Mwako yo ngi. Ni kuga atiriri Simon. Uhoro wa gweterera Ngai ri. Ni passion na ni kiheo. How are you? Ni hatui. Atu ingimatienda guo arendoka kwa apostle Mary akandora guo ugare maundu mothe makinyanire na hindi yo ndari na witikio na ndari na witikio na ndene muthingi wa kuigirwa maundu macio tondu ni muthingi sai mugutire mundu no mwegerere kurathima ugutire mundu no mwegiye tendete gwikira maundu mega no indo cia Ngai Simon ithiaga nona o kahora ogeda kumenya glory to glory from glory to glory no geda kumenya ngiya guteithia ri abagereria hahathi niguo akwa kamaguta niguo njiraga gathithi onare we mwake niguo ajira gakabaga gathera gakabaga gathera nona niguo ungikona ona muthenya umwe wahoerwo ngai eke maundu ma million ri No agire we uri eki. Ni raithi muno indo icio gugatura na mundu ucio gugatura na Ngai. Tondu ngihoire mahano. Niguo, niguo. Matirikagia na Ngai wega. No Simon ngikona Ngai abiriria akuhake maguta. Niguo. Mweri ungia kuhonie nda. Mweri ungia kuhetukuo. Niguo. Mweri ungia ukethondeke biashara. Mweri ungia ukaigua haya biashara yakwa ni rathire double. Niguo andu manjiraga. Niguo. Mweri ungia ukaigua ugacoka ukaigua urega kari ugieka muti yani ukathi yani tundu tu tukathie tukiti oguo no ikona tare wadwa kwa ngoma andu akwa ngoma thia akaigirwo milioni 10 miakero faster faster mabuanyu urehe mabuanyu rocio rare na V8 rocio mokora mundu kahana gikari mukari gwa bas kurathiri atia kai kurathiri na kamundu karekana gati na history yakuri agathukumite kana wiro ri arutite niguo nona ukagia na kiuria niguo no Simon Ngai ri kirathimo gia kigiukaga na nginya ndwothe magekira uira hi kwari mundu uri he handu arutetwo ni Ngai from glory to glory sai mo mothe tugikona kindu kega kinene so tujikona nganja ee niguo nona no thaisi jojia ngiuka okay na V8 atwire
Okomo twa na we hwa George. Rehe igira maundu ha kuria jambu ciwe kati. Okay ajire na we ni ndenda ukwandika wira. Nona. No. Gai into sia kiti kuragwo sie sia kuya kana sia goma. Niguo. Okaga gakuruta kuria mari maini. Na ni wadu angaini sai mudiwi. Tiwi makwirwa tia. Adwa gai saimo nikiro na moro urite kona cio the cia the magathi nginya Nigeria magathi nginya Tanzania magathi nginya Uganda makageria goma cia Kenya ikarema makageria ganga Kenya makaremwa mathia nginya ungi wanjirie ti arari kuherwo ni muithiramu bas bas na akira ucio riu tega yani agaitie ku dare ginya na wetereri ini ru na ngai agokira ni tukumwira atia na ni ni umuthe ni ngwanda uthikiriria we uranjigua na rikoro wa menya ngai ya kwendete no we na thina we mwenyewe niguo saimo andu mena thina niguo na thina uri andu mena guo ri andu matiu we ngai urarutaga wira niguo ngai ni ndete umuhe umunegere attention yaku yothe umwonie gutire na ngai ungidihokete very true no we weak gutire na ngai ungidyendete riwe ndumekaga atire saimo akaingiria kuguru kanitha no kuguru kumwe kureke kureja kumwe gwetheine kuria kungikureja hakiri ciyetheine na ingicireja kihurithania hakiri taru he mundu ranjirire atire ya apostle na ndetikia ndekira cugucio cia kumuhuri uguo niguo akinjira ni akoretwa kigerera maundu maingi muno na ngaida koretwa kimuigua no ahutiria kinjira atiriri taru he kundu ndathire ngithie ngiruta nguo na ngithambio na maundu maria ndari namo ri magithira ti athambirio na miti no ucio itaga muhunjia ru mundu ataganeirie kundu kwiri atia na duka hendi yangu wesiri ati magethira. Hakuna kitu kama hiyo. Nibaka hamusha okerela. Saimo do julie. Ithe nye diye tukatete miaka ikuminena. Nye joe wala wadua ya vio. Gutide kiduta kiyo. Niguo. Oshi oshi owe telele. Niguo. Nyari kuwela. Nara wakai ni wala afiru. Nowe niwewe tukanijie. Toro na kegaire ndaria nagira na nduwira very true daikara nagia na ngoma na ndonge mutukania okone kwa ngai kwa ngai okone kwa ngoma ti kugia na mweno igira vio edia ndwanyu vio ona rumahu jia vio turume pio ona ndoya maigira kwa ngoma makirithie ene niki igira kwa ngoma oya yothe murenda unau one kwa wote ene niki ureterera uretelela ki no to ni wamenya ni uru ureka ri ni uramenya ni uru ureka niguo na ni uramenya kwe ngai niguo no we kwe ngai unajua tu very true no guga tereri andu aria murenda ngai ri we bururi witu wa Kenya kana we mabururi ma nanja ri tiga gutengeria ngai o kahora ni process ndakuria kihunjio kiu kio muthi apostle hi ona ni urajaririria muno yes ini muno muno na groko gurungirehaga maundu ngirutaga ini tiga gutengeria ngai ni to muthi kana gaciarwo gakahi ehe nyina tondu ndari mwana ngionire ri ngakinye miaka 10 akere hikania hikania uramwira hikanie anikio eke kihikanagia ndika nirona nginya wetere mwana kio cio agimari ithe tiguo kambie gukuruma kambie gukuruma kanyite tuindo karugame ini na karuti orimu uria wagireire ni okay nona hau hari riu hau ha fundithia atiriri ini kangiaga kuhitukira maundu macio ri stage yothe ni karugirira irathi ini hena maundu maingi muno gatane ruta ataneka na ni agacoka a kristiano ito niguo mahana no agacokera no agacoka ha ini no agacoka nitakuingira wanu utwarwo 8 ndona 2 3 4 nani tahorocio mehe mundu murangenirie muno na ndirona araririe thethini wa roho othwa ndu hii matige tau kuone kia lauga. None tadu alata idhagi ya le metagu itasesa.
na andu ange metagwo andu matithagia mutungatiri wira kanithaini arameraga atiriri wona ni ndahunjia ri ndukende ndu moke maguteithio guo marandeithia tondu ni urikwa ngoto tiguo marika niguo no webo weke maundu maku ukireragwo ne ngai nginya one ni wakinya ni wakinyanira na kya kurehe hakuhe na wajigite niguo ndika nirona tondu ndika nikirathige gubatana kya kristiano na nie ni ndona ni turigia nakio niguo Ndika nirona tondu ndika nikirathige gubatana kya kristiano na nie ni ndona ni turigia nakio athire we akiria raha koguo ndari kindu niguo riu ndari onaki onaki oye no kejira atiriri no ni araigua ni akwenda kumenya ngai ucio ndirari uhoro wake riu wega I niguo na ninge murai konwenda kumenya uhoro wa ngai uyu wega ri kindu kya mbere ndukana ndengerie na ndukana hure thimu ukore ndire available urakare niguo no ngikame hura mieri itatu woigwe ndiroya niguo ukamenyo nani ndi mundu ndi ciana niguo na wina family yaku na ndina family na ndina maundu maingi muno hetwo mirigo ya andu niguo ndirabatara ringi kuoya mari othe ngathinga matwara mbere-ini cia ngai very no ngicaimwo huraga muthenya umwe akahura wiki akauga uyu ri ni ari agwitua ni ari ne na kana ga comment hao sasa wewe ukipigiwa simu hujikangi usikangi ena kia ngihurwo age kunyitikana ta imagine tondu nao ni mahuragirwo ee ta riu he ndana hurira mundu mwathimu murata wakwa kanjira ati uyu apostle ukihura ri nyuma wira ne kuga tungateri matikoragwo wira Ndiu wira wanyu rume wetwendaga mutinde hau na thimu. Eh. Ndakwira uhoere immediately ugaturia maru. Ona tie na spirit. Eh. Iyo ya kuhoya diuma ho. Niguo. Roho cio hoyaga ri hatiuma. Eh. No nure ndanguhoere ingiko ndi murakaru na ni urafosi nguhoere. To marakara gukimutumira. Abie kuona ndiro. Nibega saimo mtu agifanga plan yake ri fanga tiriri mtu gateri ura ndamenya ri ni ngwe tuthie rugendo rwa mwaka mbere ya nyambe tuthie rugendo mwaka tondu ndungindwira cira saimo mwaka utari muthiru niguo nona iyo ni njira imwe niguo saimo ugwo twamenyanire nawe ri ona muthingi aguka haha ndingienda tutuikite twatigana na urimu niguo ati ningikura kana gaku koke kahikio na kahoni gakwa kende mwiretu waku njuge ngai ndiugatigire ati we wakwa ati wa gatano ndagutigira kirumi we okwa wahika mucio cio ni uru muno kana kauga atiriri ati riu ngina ni gwa saimori ndarwo ni gwa saimori ugeta mwana waku kamwira okwa ni kwa muthuri ucio ri tutiguranaga ko tutiguranaga agakuria niki wathukia nginya future ya mwana waku kogwo mundu atweka mundu mugima saimori niguo especially watweka mundu mugima kana umenye ona niugite mwana ri fururi wa kiroho na maundu maku na nginya maundu maya tureka guku thiri ikanagia wega na andu niguo ni undu wa rucio na ni undu wa rucio niguo tondu no wike kiundu muthe saimo rucio rwaku kiundu kiu ni kiwega guconora very true na ni nyonete uguo ni nyonete andu aingi muno mende awoiru alogi agaga maundu mariekaga muthe ri makari andu ake matuko ma muico ciana ciake akaliguo ukona mucie wacio mwatari mwega ti tondu undungi ocio cio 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 ri ni ciiko ni ciiko iriekire iriekire koguo ni wega uhoro wa kwiroraga niguo no kamenya atiriri andu matimenyanaga tu ni tondu wa maundu maria hihi ungiciria ni hakoragwo no ndungi uhithitwo ni ngai niguo niguo na iguo saimo ni hakoragwo no ndungi niguo uhithitwo ni ngai
na njuge atiriri uhotire kindu kiega caimo ta kumenyerera ritwa niguo na uria ureka na hindi urari ukamenyaga tondu ciugo ciothe tari waragia ona kwa social media ri ukaririkanaga ciana ciaku ni ikaragiria uguo ogwo waragiria andu niguo ikarigagwo iri kindiragera maundu-ini maya niguo iragera tondu niwe wekire mitugo iriku iyo nimenyaga uria ureka theini wa ritwa ria Jesu undu ucio ngine atiriri tiga guboci mundu ahoe rie kalenda kuhoya miguo na ni wega kwandika message taru sai mudira taire thimu yakwa na maritwa hakuhi manduthe niguo irera blokirwo ho na ni tukumera ugu ha tugithi kurikia tukumahia horo ucio ni tukumahia horo ucio thimu yakwa nira hijackirwo na ona na basi andu ingi ona nie ndire niguo no mundu ngi ni agukwandikira hau atiriri kai utajokageria message na ndire namba ona ndiwe nora uraria ni tondu nyamu ni ekiri ati ni ablokirwo na Kenya kwa na thina ucio andu ingi muno ni mablokeirwo thimu ni mikore yo ndiwe kura twikire ndikura tangathirwo kurerwo ni atumia Uganda anga sijui manga ki me maundu macio leo na basi andu ndire okay. Ona kwandu ingi muno mageretie kundumira kindu na Mpesa matingihota. Oh. Ni tukumahe paybill umuthi. Riu ri no mundu ngi ni ararakara. Ati andika message na ndureka atia. Ndiracoka. No ndiraingira. Tondu ni ndire na ki? Ndire na namba. Niguo. Nona no ngai ni mwega. Ni ndahotire gwikirirwo line iyo ringi ni rahingurwo. Niguo. Riu kogwo tare uno uhurira thimu caimo ngauga atiriri ndikwamba kuoya ĩno ĩ tondu mundu unoko tukwaria no ni caimo kuhuraga niguo nona tondu namba ni ndiuma nayo tondu thimu ni guthukite nona no wadeka message haya ni caimo kuhuraga ngoya thimu ngeka atia kogwo ni wega nduku understandana ningi ni hu na ndionaga he na issue apostle tiga kukukona thimu yakwa riu thimu yakwa unjire mundu ria nguo wambie kunjatha ndo abigozo by phone now ninye daga kurugama nawe apostle niguo tondu ta riu niona twirata nawe apostle digi ukangwire ati ona ne uhuragira we mwenyewe ugakorwo na ndiranyitikana actually yes na gakora ringi ona thimu yaku ni horu niguo tukaria na your bay niguo ngira apostle handoi none agukuhurira uma bas na gakora ngi understand ini undure ndirego ni atiriri apostle we bina ashirika aku niguo ari utungatagira apostle ni no njuke ngwire ni ndirenda uhoere na wina ashirika aku atano marendo mahoere wabe ugeru kwamba gutigana nacio uke wabe hoere saimu nikatoba tumenyane gukushukira aria mutaranite nao thabari niguo uguo na mundu agikwira ni arafatara undu apostle akamenyaga atiriri apostle ni kanitha na ena na wina kanitha guku Nothaya. Na online. Na online. Ya ndu akwa online ya mekuri ya Germany UK wapi? Yes. Na we urenda gutuma ndugu na nie ri. Teke tuthie kahora. Taru he mwanake ora huri thimu arangenia muno kuma kuria Washington. Ahwete ta wiki igiri akandika tu message na ndihote gucokia niguo tondu na ndihote gucoke tondu ringi ndenda kuhoya ni kwina maundu maingi muno cira ni ire kaigira ndenda thikura cina ciakwa no mwana kisho tena kuwa ngoro niguo muthenya ndahotire kwandika ngimwandikira tuko muno kwa jatha inyanya niguo ngimwira ukahurira thimu rucio tha 11 akihura akinjira apo akindariria ngimwe ningugutethia na ndukandengerie uhyo maritwa maku andike uhau niguo urekere uthathie ku tau tuma kuhoya niguo twathie kwa tuthiaga na maundu macio mbereini ya Ngai mwathani mwanake uri ari wetagwo ngania na wangania ari muririkane atakuhotheria wira nona tondu ngota kuhurira caimo o mundu mundu tukahotoka no guthuka matu niguo nona na taru ha he mundu thi WhatsApp ukande koho wa ku apostle na we ndurehirie tondu wariri oi ngai ahurira thimu akanjire ni ndirahurira apostle thimu na ndaranyitai oi arakuruma mwire ahurire na ihenya riu ngwire umuhurire mutumire namba yako ngimwira atiriri rita ria mbere na wironere video ino ndigukugweta ritwa ngimwira atiriri apostoli mwandikire ka message na ni agugucokeria thimu at the right time no akindigithie ndurona thimu haha na message haya
na riu no na riu ngarigwa tiriri fiu fiu ri mudu esa apostle thimu amuhurire ni henya utoria kungihotekeka onne nginyara njira unjira we kana ramuhe namba kana njethe mundu ngi njira kana urandeithia nginya ko ni shaitan nuri that is not the right approach neguo mudu uke approach mudu na no hinya ati nguhe namba apostle nguri uhurire mudu ho na hatiri na kiria ati na discipline yes mudu athiaga kandika ka message a very polite message kwa WhatsApp ee na wakora ka message ku apostle dinama kulingana na ore mudu na kangeikara mudu katikikara thiku tete choketi no gacho simoni ona ne jokagira nginyo tuku kuthoma message cia nduri ndira tuyukira thakenda kuhoya ngamba ngoke nyanya na nduthu niguo ngathoma message ciga nona ngakanyakanyaga keria mudu eh nona niguo no dikuona neketukona andu ega na we uratha na ri na ndiwe kana utage cujega 10 gwakwa kana we na mutungateri waku niguo mutungateri waku ni waguo ni gwitatha ciothe ba very true eh no ni ne joy andu akwa muno especially ma utage cujega 10 gwakwa ri ni moitha bari atuthiite na ni moye wega njira oko we Kenya niguo na nduri njaku tariwa iko mundu uma naroko Simon naroko ogo ko sadi akona ngai agakena hena ndu makiria ma 50 majita ciugwa te apostle ndauga ni sorry niguo niki todo nie wanjiraga ambe uke kanithaini ndia menyaga uri uranjira kumbe kanitha na thimu ni tofauti pio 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 nona thimu na kanitha icio ni maundu mere tofauti niguo na ngikoro ona ni ona ni tothia kanitha kundu tangihota kuma uka Wednesday uthaya tondu ni mayoka kuria Wednesday uthaya na ni monete ngai no nyambe ngukenia sai mogwire atiriri niguo ngwirire mutumio na ciana ciake marona ngai munene very true Sunday wengiri kore na mutumia kuma Germany okay na ngenete muno niguo sai motare wona mundu kwenyihia ehe o ngai akurathime e niguo mundu munene muno urutaga wira na thirikari ya Germany ye sai mo okiria geturia maru ye tutire turagithondeka muno guko gwitu e niguo koguo kiria geturia maru ko what do you mean e akinyito guo kuroiro e akijira apostu oi adwa Kenya ni makenaga niguo kuona live life ithwe tukuonaga YouTube eh niguo na tukaigua mugambo mutheri eh tukuonaga tutie twago na riu twi nawe ha akirira mundu Simon niguo mutumio cia kirira daika ta 30 ngai ngire mone kuigira nginya kanitha eh aberekia kuri kurira arakinanirire Simon eh niguo Adho gwa mautaga wira na ori ni mamuhinyagireria muno tondu we niwe muiru okay no ni atiriri makandirio ni ngai ndikugo ria gwagithire no ni atiriri akigia na thayo akiona ngai niguo yani akiona ngai munene niguo ni njwe nya guthikiria video ni agukena muno na gwada gukwira atiriri e niguo akira ndu kanithaini atiriri gukuruiru hari ndu umwe gwada mutauko ndungataria mwenayo ri ti ndungata yakuoyo na itheru okay. Na no komu mwega na itheru no ithe twikuraihu ri ni towe no e niguo akikirutira ndu magwira marionete niguo no ri akeneire ngai no ri ari muhinju na ri wakire mwega e niguo Leule macho ni magotulakiria kana ni magotukeni ni magotukeni pio eh no kila kare ni ndu ndu thocio no na koguo ri mawira mega ni mararutika niguo mwatha ni Jesu mawira mega ni mararutika amen maria warutire gukuthi niguo Simon hinde mwatha ni okire ni yenda heritu apostle miri gatemiri eh niguo na ahe kanitha wetagwa Army of Christ ri eh niguo anjirire ciugo ici da kuhekuo tayahinyura ndarutaga wira naguo gukuthi e niguo Simon no twire Jesu atiriri umuthi e niguo wira wake ni urutekete e niguo andu ni mahonete niguo da kwirire he mutumia ungenagia muno wari mundu mugo okay Simon go kanithaini ehe umuthi uyu ni muthaka eh
Ngai ni amuthondeke. Agitiga mawira macio moru. Niguo. Agithakala. Ajiraga hujie twika bisa sito siga go hau muthenya wa Saturday. Tutika hote kuhujia Saturday. No to kuhujia gomaki edaga na takweda. Amen, amen. To kuhora ndu gomaki edaga na takweda. Thini wale twaria Jesu. Amen. Saimu agikoro mundu mugo ni akuhonoka. Agathakala agaikara wega akagia na thayo ona naragurire ngari by the way what ina na ngari riu ya mare utondocera kasi nyetigande na shopio saimo ni utuli kungitungikira ngai no tumwirire ni tumwose na tumwose eni na tumutungate na tumwire wego na ndugwa tweke worship emwe guko riu ni thidi yakona ni tuguthi live eni eni tweke worship emwe andu maigwo na byura thayagio niguo na getondo ngai ni mwega niguo niguo na njugi atiriri sai mama odo mari ngai ekite ri niko chitida kuti dagitaleria maundo maingi eh niguo tono wega mundu ayo kake igwira kanithaini mawira makirutwo niguo no sai mama odo mari ngai ekite ri niguo ogona ngatiga kumandika ndamandikaga handu ri matikiandikika tukimandika tondu ni maingi niguo niguo na ni manene niguo andu ni monete ngai ni mohoretwo tutirakwiragwo nigetha uke acha tondu ni uri njathereirio no arioka niguo uri itathereirio ni ti wakwa ni na mundu yoka kanitho nae gucoka ndimuragia tondu ti wakwa ni niguo no kuri ungi saimu niguo niguo wanyonire muthenya wa mbere ndari atira okay na tugaga uri uroka Ori oroka tuga gutire sande yatu eh niguo niguo no nginya ngai arute wira wake no nginya yonanie ndo ni makoretwo makiuria muno uhoro wa office okay makoria kai andu aria mata kionekaga sande marikaga atia okay tuhaihida ngai ni aroka no tukumenya uria guguikara eh niguo na tugi atiriri muthikireria ni turenda utaukwo uhoro wa guikarania na ngai amen ngai ndedaga sarakasi eh na le tunete andu aingia honoku mundu akahonoka miaka 20 niguo na nginyona ngui yarekira itingonania ngai yeah na ngai dahano uririkane biblia yugaga nguo cia Jesu niguo nikugayano cia nagwo makiona handu hagucitina ngia ri nekesto ciothire ciothirwo tondu ciari ciagoro eh niguo ngai niendaga gukorwo wi mutheru wehumbe wega Uriye wega uikare wega na maundu macio tige kuwa ati tukihe na gutire mawira ukiwanga gutire mawira ukiwa gutiria ngaki ni mawira mari uraruta no mawira wega ti mawira moru ni kumire anga ni kumire ndaiguo gukua igua ni nguyuraga ni nguyuraga na ndure yuraga mundu ure uranda ti zakiuga kwanza ni kuhithe ithaga aeni agathi akeyuraga tika kuthini andu niguo etha ngai ah umukuhereri muthi apostle ndira ku shoki wiwe siama ugoko kaigwa andu majiraga tiriri haya nani aruta wira ngeigwa ngeigwa imani ya batoguo niguo na ine ngwikirwo niki tucemanagia nyumba ine ya ngai waigwa ngandia uri arokiria hana niguo arokire na gibau riu ni urahota kuuta nginya kanitha ine niguo waigwa ngani uri arokirie ahana waigwa ngiroke ni mafesha make maingi no ndonaga dada koragwo na thayo ndu ni muhonu niguo tukure sai moto kwira ndo yatia no no ugura mera apostle na njire ngi mundu ehoke ngai ini ne terere ngai na tige sarakasi ini matige sarakasi eh na kuhorwo ni process njega muno yes na wega wa ngai uyu ndahana mundu mugo mundu mugo na shaitani ri no mare kwira sarakasi ona nui hatire gya tuhu ni agukuhe na acoki agutunye bas no ngai uyu saimbo o kahora ah o kahora kinya ndwanyu he madam umwe ungenagia muno arare muhenju muno guku kanithaini niguo ah digota kukwira eh no deta kukwira ni ndamuhoyagira saimbo ndamwika ndari france yoguo ri ngarigu o ni mundu Yeah. Ndwe kwa mundu ngihoro kaigwa kiro ile na cionani mundu mugima ri. Yani ukaigwa mundu ucio nginya uri ekonyoguo ri. Ni ta mahindi mareka uguo. Eh niguo. Arathire kwa gicenjarerwa atiriri. Ai, kongiumana. Aya. Kongiumana mwiri. Yati. Kongiumana. Niguo. Ara
Aracho karakora kwa gutura gukuaga ngombe arakora riu ni guciana iraciarana. Okay. Arauga ngai wa apostle mere uthiete nginya gwitu gicagi. Mm. Gikanirona? Niguo. Akagia na viva na getikirika. Niguo. Arera andu atirende guku kanithaini. Ni undu andenda riu tuwekeri. Ni tutigai kuha apostle mawira mangi mari. Twiciria tuithwe enyewe tungieka kanitha. Tungigona cia icio apostle arenda. Tumuhuthirie wira we ohoria nginya andu aria ngimaroka. To ne mukenu ni mukenu ni urionete niguo saimo ona wewe tu wonaga tote na mathina ri toka kwa ngai tuonekana we na mathina tondu ku mundu igwa ka na mbesa de na ndu na ne muhe batu ahe tuona kio makiria kwendu ngimaroraga miri mufane fane fane o ni murwaru o ni murwaru na nywa dawa o ni areka ukanyumba ine ya ngai niguo kuri andu angi no mari ndiru saimo ndiru Ginyo kanitha ine nigivira niginya kanitha ine wala diro diro ginya wathi mukawo yukiro gakora no pesa iwene nego ukero dukana soke yani kuregeka piyo eni ukanyumba ine ya ngai no horere niu no andu angisa imori marenda ukanyumba ine ya ngai ri arenda ndugata ya ngai o dageke woka hau hau e kuria rendeka ona he wanjiriri uguo akinjira ngai ngai areka ona ti ona Israeli mate meirwo njira hau hau wendare ndaruciu eni no ndaramenye Israeli ni matoranite na ngai thabari ndateme no wateme yaku hau hau no wathie kwa ndungata cia ngai thi ukoparate niguo thi uikarora marenda uikare ni tondu riri ori urenda maundu mega Nogu mudu agiaga na discipline. Niguo. Nogu mudu akiragereria ndagacoka kona. Sai mudu amatangiaga niri. Niguo. Ninyonete ni monete ngai munene. Ee niguo. Acio mega. No kona mudu we na sarakasi uguo sarakasi uguo. Hari na gathina. No kona mudu agoka agakira kaundu keho ngu ndare na thina. Akaugo haleluya, akaugo amen, aikarete uguo. Mudu ucio nyonaga uyo. Ni akuona ngai. Njigua thiko igerithe tu Jehova kamwira ndathimira mundu uria wi haria niguo na gutiri kindu kiego guo ee niguo riu ri koguo maundu macio muthe ni matukwenda gukwira ee niguo tondu no twaga ciugo nyinge cia gukwira no nie ni ngwenda wende ngai no kuhererie ngai niguo na okyo thomithio kiugo kia ngai utari na maundu maingi ee niguo na oke ucemanie na ngai tondu ngai ari kuo na ngai ni mwihokeku ee niguo umuthe sai mono nja kuga maundu maingi niguo njire andu aya ciugo icio ee na macio ni maundu maingi na ngwire atiriri ee wagia na discipline ee niguo no githi nyumba ine ya ngai ukehumba wega okay kana wekagira mufuto na kuuja ngithi nyumba ine ya ngai ni mangenagia gwitu gutukagwa na mifuto andu mekagira wega muno okay yo nare mekagira magithi mawira no ayuka kanitha ine yake hubete wega ndira tuhe ngai ya gitio giake na roho wa ngai ndagakirehe thina niguo ugacoka uke okirereirie guikare wega na indo ciaku wende tukana na indo cia ngai ee niguo na kone cia tacio tulagulo utugurithie ee niguo niguo ona ndukamenya ngai agiuka na ngwira tiri saimo andu aria methe cia nanja andu aria me Kenya ni monete ngai mutumio muhikiti ni muthugo kuria Germany na ni murumiri munene muno wa YouTube yaku ari anjerire ciugo ici muthuri wakwa njuri atiriri ndakuria ni wiro athie thiko ici kani kurathie niki ni muthungura muririe muthuri wake ee tondu muthungura ni mutumio ni athakarire mu aramwira sasa ndu ndiragutaukwo niguo aramuria niki unyihete ta mundu wa miaka 18 ee ni kunyihora nyiha kana ni gukurora kura aramwanie ni ngai wa apostle mary akuna kitu unaona aramwonia ni ngai uthondekete uyo ni ngai uria uthondekete wa mutumio uriku ee niguo ngwenda gukwira atiriri gutira makania kilomita irio ri ee niguo ngai ni aguguthondeka ee niguo na ni aguguthondeka na ni mwihokeku amen ee na ngai agweke wega amen amen na kanitha witu gutaririo ringi riu Sunday tugoka kuhunjia muno ee niguo ngoka gukwira ni ndacoka ee niguo na ni ndagutara maundu maria uravatara ugie namo amen amen wathiki discipline na wetekio na wetekio na kirigiriro ee niguo ndukahenio ni mundu ngai ndekaga egwika nginyo riguo wa
age wari kumwathani he mundu rajuririe wonete ngai he mutumie ndakuhirie oro wake wonete ngai okay na jira nene muno arajuririe tiriri hinde imwe ka ngai uyu arigete gutuonia betene niki okay I atire gwakwa kuraigwo nginya irio fridge gwakwa ate gwakwa wenda kuria nyama ya nguku ni ukuria wenda kuria thamaki riu ni ukuria wenda kuria nyama ya ngombe ni ukuria kai ngai uyu apostle aregete waregete guka gwa saimo tene niki niguo I ngai ni akite kumbe andu morire YouTube saimo riu ri andu ina yo riu ni andu ni matwikire digital ihni muno niguo saimo ndenda gukura mutumia ucio tondu ni ari ukaha arute wira niguo ngai ni amwikire gwiciria no ihinda ria ngai ri osade teka mieri tano I na osade no nginya goka na kiama sade ni wengi uri ngai amwikire murio wake ini murio wake wa mwana wa muiretu wake ri mwana ka hiketie muiretu wake ri thaa ici turaria nawe ri arithiaga na ndege what pilot wa ndege na agite wira miaka yothe niguo na ti Kenya ni international okay saimo koda gota igyuka hadi de gitareria ndu maundu mara ngai akite ah ni maingi ai tugiatia niguo na waikaretu yo hau ukiuga ati hello hello aspuso dawe adimu agikosa ibo okaga agoka wega oria turandirira haha ri nikietu magandu saimo no nginya mabema hure thimu na maigwa ni secretary matiraiganira no ngihote kuya thimu ciothe neke twarie ma ndungihota ndungihota maigwa ni secretary ma na handu haurie maundume wahura thimu uria maundume ri kanithari weha na jugawa wega muno saimo okwenda guka kuria uthaya no nginya kwina mundu we na thimu uyo muthenya wa Tuesday wa Wednesday niguo no nginya are kuoya na are kuonereri uria wothe uguka no kinye ii niguo angikurenda guka ruiru guku Nairobi no nginya he mundu we na thimu sadi niguo na we wa habangari na ukitene saimo no iku mundu nginya kanza nginya thaa ithano nginya thaa thita tani maginyo ukaigwa to ukaigwa na woka ati ukutaitheka na ndiramenya ginyo ugwo racerwo ngai ni arakarire niguo ni arakarire kogwo ndugoke kugeria ngai niguo na ndugoke ni tondu hihi ni urenda gwatha ngai wewe wetetwo ni tondu wa apostle mire gatemire niguo ukagutaithia na oke guteithie niguo na ni ukuona ngai amen amen na ni jitetwo ndaithie andu niguo iyo ni guarantee no nginya uteitheke no nginya wone ngai na no nginya ugegio ni ngai tondu ni agegetia andu aingi koguo kanitha witu we hari ya loiro prison niguo he stage ha uthutha etagwo Hiltoni niguo loiro okinyaga loiro town ukathi stage ya mbere ege etagwo wataram ugoka stage ye wenge etagwo Hiltoni stage ya Hiltoni ri umira hau wa umira hau ni gukora shukuru wetagwo Project Lucas Academy hau kana Hiltoni wera ikangare kuige Hiltoni wakinya hau Hiltoni urathimu niguo Hiltoni ne thutha kana mbere wa loiro prison na namba ni ukwandikirwo hau niguo uhure namba yo lirio roka noti akuhura hindi ciothe huraga hindi yo roka nigetha ona ithitu especially aria megu Kenya aria megu Kenya acio mena kuja we mutiki tonginyo hure direct no wabe wandike uhoro waku wandike WhatsApp na genaga ndo cio mabaka kwandika uhoro wake akandika mugacokaneria WhatsApp mugacokaneria mukandikanira mukandikanira riri ngi mukaya kwaraneria undu cio naguo ni mwega muno na andu amekete guo saimori ngumakie ni monete ngai he mutumio mwanake ari kuria UK anjirire rucinirwo muthi apostle deda kurahaciama turahoire turamenyanire nawe wiki imwe tu niguo na maundu maria mathenagia
murimo adira na guo ni urathirire na baba ni arahonire wow ni twanyitana na no gicuje gikomi ararutire aratuo matua na baba ni arahonire vitare kura turaga thondeka guo kura twikire riu murimo ni wagande na murimo ni akirio witikio acoka njira ni agia na wira mwega wa kuruta wow iguo ciama na natwaletie na twaririe nake muthenyo ucio twaragia nake WhatsApp niguo tukiraneria ngimwe atiriri no witikire gutuika muhoke kuna gicunje gi 10 niguo akinjira kau ni kaundu kanini muno apostle harini niguo na niamo makorete namba yakwa wagaria gutuma mbeca ndingituma na ni andu ingi muno makoretwo na mathina macio saimo no muthenyo tukuhe pay bill ungigeria namba wone ndiratuma mbeca uhuthira iyo pay bill ugwikirirwo hau niguo ya 456 no namba ya kwa sia mwisho by the way okay ugo namba ya pay bill ya 247 247 okay odie account yo andike 456723 iyo ndio namba na nimajeraga ati tuturageria twikaruga no gikauga namba ya gutumira mbeca ndiramera riu ni turugaga tene ngoguo George hau andike maundu macio hau tene niguo nigetha tuthondeke uhoro ucio ngoguo na ngai akiri mwihokeku na nie ndiho wa we Kenya uka kanithaini wone uria ngai angika niguo na ngai nyagukurathima andu acio mukwatwo mukiuma naroko ngai uria hoyaga nake amwike wega tondu saimo age kwa mutumio mwako na ngai akarehe nisa ni nyima yeah ate ni kuona mwathani niguo wow ithike utike hujyo kiega nike hujyo yani andu marathi hake wera ine mono ria hana mono ria hana agatha kalione ngai niguo agashoka akahujiria mwiretu wake wena irofia kamwe abothi kwa apostle agoka agashoka adu acio agathia kamerera kamerera moka ngemako hai karetia wini waku naguo rathimetu wau niguo akamera ni ndikuhitha ni kinyonete ni ngai wa apostle mire gatemi niguo adu acio makambia guka shuti ngai ni ngai nariko twahunjia uguo niguo ninjukite kuhunjia Jesu nawe muhunjie andu mona waringirwo ciama nawe thiuhunjie Jesu tie kumuhitha we wiki enyu muri ngirwo ciama kana mwekanitha gwakwa kana we murata kana ni guka uka gwetha ngai hunjiria mundu ucio ngi amen tondu ore igoro kurathi andu mathie mohoretwo saimo ni nada kwetukarathimago nake mundu ucio raheya no horo ri nake akarathimwo makiria niguo koguo hunjige ndi muhonoku nyendete Jesu niguo na namba yakwa ya thimu no iria 0724 456723 niguo na pebiru ni 247247 456723 okay. Ni guga ngai amurathime na mweke wega na ndimwendete na we urarumana na yoreka maundu ma ngai akurathime tondu tutikire na ihinda riu ithwe niguo ri andu arathime ni ngai na irathimo cia ukireria na kumenya hari mundu ngenagia augaga atiriri ngobe ithiaga hari aruwe ngobe okay ikona ciure kurita maitho atia ikanywa mai mayo igatigana na ki niguo kogo ithwe twagutigira mwathani na nitukwendete ndige yakunywa mai ni ndo na wira wa ngai no tukuruta no tukuhunjia na nie ndieteirwa nduthe njeteirwa ndu aria maraigwa ni twaingirana niguo oguo tu Oh. Shalom. Wow. Eh. We, umuthi apostle. Eh. Umuthi rikuhujia twahujia. Amen. Ndi kire hojuge twa. Eh. Nayo ni revelation igoro muno. Eh. Na gweterera ni kindu gya fata muno. Muno muno muno. Na undungi. Kirathimo kia Ngai. Itiuma guthutha ni kihaka na maithori. Hapana. No kahora. Ona hanini. Itikira guthina pace ya Ngai. Na utuike mwetereri. Eni. Ya uthie kanitha ati we urenda uthie wi ko deliverance. Na rucio. Na ginya kwanyu ndure wagaithia mutungateri na moko. Na rucio ure wi ko deliverance na rucio witirwo wira. To ni ratumire zivi. Another thing. Na niekaga no ningi kuri andu ama mufosaga ri. Ndahiu haga gwika. Niguo. No yokaga. Ni kanirona.
Very nona process hiyo Tony ni yongera ile apostle. One one ya guturuo. Eni kahora kahora. Eni. Na nginyona tha ici ni ni nyonaga atiriri. Na taru hindi taru he hindi wahoyaga ngai maundu mamwe. Ora no rimu wari naguo. Niguo. Ukariguo ruo na ko ni ndari na muhindi yo. Tha ici ngire. Ongere kafuri. Ndakwira na indo cia njuka ona mugiko ugire indo cia njuka na rugiraga na ruo. Niguo. Mwitikira gutwaro processi ni ngai. Undu ungi tondu no ngirehaga ona to apostle ukaga guko ni gukaga hunjeingi. Niguo niguo. Kaundu kau ringi nyonaga andu makiuga hunji uyu ona ndamuhurire thimu tuhoe nake. One. Akijirangania kuhurira thimu. Ni mundu. Ndakwira apostle ni mundu na ari ona maundu make. Nena adwake. Ini. Na noigwe noga thafari. Garamika. Yes. Ini liha garamo nawe. Ie. Uka. Na nye digwa gata maudoma shio. Ma, tamo tola alia uruwa po. Liha garama. Na muhuji ura hujiri hado weto. Muhuji ura uga ura muto mila maga na matano. Ie. Ahoere ilumisi ya kwanyu. Ai. Ahoere family anyu. Ahoere mawila ma. Na tareke dekye na haa saimono wa hutia. Ie. Tareke dekye na haa. Niguo. He mushiriko mwe ndoire nake kanithaini niguo miaka yanyiha na 10 kurio thaya I niguo na kadeki na handu haha mushiriko cio ndimwikite deliverance no ciro makeria igana okay tondu ngikaraga nake hau ndakirio kuutha tha ciothe I niguo ari ku Wednesday na ndakoragwo tha Sunday ari aturaga urokuo I niguo mushiriko mwe Mutumio ucio neke ngwire Saimo. Daimo no ciana mu mathutha ikamu mathutha. No ciana ciake. Ee. Cithiete nginya university. Okay. Na itiathiaga. Kwoguo ciana ni irari ngwo mwana wa ciana. Na ikari ngwo mwana wake ni aguthakara. No hari kindu kieregire kumurekia. Niguo. Ka jokere ringi. Jikarete nake miaka 10. Niguo. Ciama ne muringire nionete ngai gwake cini ciari iguru kuma na ku iguru itiathomaga. No ire ciokeire gwakwari ni ithomaga weka nginyongera kinya university. Niguo. Na makona ngai munene. Na kona besha kurecha na university. Maundu maingi muno ndeire kanithaini wa Army of Christ. Maundu maingi Saimo. No hari kindu kimwe nie kianogagia muno mundu uyu daimono ni ciaregire kumurekia niguo nitwanyitana ke ngwire mwakora mutumbi ociarekire mwakongirwo ni ngai atiriri ni hari magongona matatui ingienda andu marute ni ngai wanjariria koguo na nindambire kuruta ni ndarutire mothe me hamwe okay tondu ni njowe uria ngai angaya ngiaria uhoro wegie igongona na niwe wauga hari na undu niguo haya mutumio cia gioka kenjira atiriri apostle ndingiruta igongona riri ria mbere ni nini muno na ndingihota riri ria muico ni nene muno no riri agatagatiri ni ngohota kuru Agethi agetha besha akiruta igongona riu Simon kengumakie Wednesday nori niguo ndamuragia niwe akanjira ninie akanjira apostle nginya daimon ni ciamenyire ni ndire wacio ringi na ndurite nake miaka 10 koguo ri ni kuri mundu Simon wohirwo na besha ni kuri mundu wohirwo na undu ufataraga ona kihoyagirwo na kiumbagwo moko na gikagwo deliverance ona gikagwo maundu mothe ni afatarete ni kiwango giake kiria aheaga ngai ri ni kirahota kuonania aria mamuthiagira very true kana ngai arona we akoragwo gukuthi gutire besha no wakinyesha university ironeka Okay. Lemwa mundu ni afataraga kwiuria tiriri. Ni jikagira ngai uria we ajik. Ni hotaga gucokia ngatho. Kiwango gia kuri andu arite. Ni niguo. Simon wanyita. Very true. Mutumio ucio ri ni ndamakire Wednesday no. Ngimuria ai. Niki maitho makwa na to ni mathondeke. Niki maranyonia wi muhore biyu. Niguo. Akinjira apostle Eno ni nginya ngoma riu iria ni ciokaga nginya gwakwa riri citiukaga niguo ngimwira no ari na thina nie nawe aranjira ni nie very true ni nie na ni jitikirite na riu apostle ni ungijira nduga miharia ni ngwira nduguo niguo Saimo ni kuri andu matuire mekururetie matikinyaga kuri amathiaga uhotanini tondu andu acio ni mari ukari muno niguo
he mutumio mwe ungenagia muno mwanake muthuri wa ona noko ni wa munira wokite uthaya muthuri ndakwiraga ari kionje mudo mutu muthuri uyu ri tibe batumire ngai ari ngicia macio mututhuri ucio agikunjuka igukurire na maguru ngwathiaga mojete niguo tibe ndacokire kumenya sister ake okoragwo UK aruga magana ni no ndiroi niwe niguo akijira posto no na muthurire wahoirie akihona urojaga ni my brother ngimwira oh ni ndakonekti kumbe nikio mudu uyu endetwo ni ngai thaciothe ungimuno muthi hana kana guku ni guthondekwo ni ngai niguo saimu nake njugi atiriri ona andu makihuraga uhoro wa kurutira ngai na to nginyomete magongona niguo he ngai indo ciake niguo indo ciaku na cia ngai ni cingirane no keroraga stage hari uri kiwango kiri uri ndugathie kuhe ngai mai maya na ma ni macithi 50 ngai ndaroraga kiri uraga muheroraga hari ciirauma eni mere uguo bas one kaya kurathime na milioni ni muhe ngiri hau one ukamenya uria yani wiha we hari hagevau we mwetekereku we hari hagiri igana rimwe we mwetekereku no ni atia weka mbande ko mugaga mutumi uri wahothire gathumuni niko getekirikire kwa nini awe ngine haikukubalika ni tondu ni ndirakwa nigetha uhe ndirakwa nigetha nguthomithie very true nigetha nguthomithie endaga kuhe ngai ndo ciaku tondu sai magutire ithwa hujia nitani dikire muruti muno tone deyo wi karuni gya kuruta ri na ndiramenya maroho aganga thu ahoye mahoi moru aria mahoyaga mahoya moru aria mohaga angimatumagwo ni ngoma kanithaini moke meki atia no riri ni ndikundu kungendehithaga niguo na ndehithaga na maruta makwa very true ndehithaga na indo cia ciaku ciakwa andu makirwo mauta igongona rimwe ri nyinjikaga times 3 niguo andu makirwo ngameki atia ri ta riu sunday ri enwe roka saimo ri ndi mugeni wa gitio niguo na ni mugeni wa gitio na andu aya ni mahe kindu niguo na ni mugeni wa gitio to tronire tondu mbeca citire igana ri niguo tuthie na mbere by the way ti ngeigana tondu ta riu kiake muona haria turi riu ri ni milioni 12 trona handu hagutura twikaga ati ari tuga o mundu akaruga masadi e mugeni ucio nge akaruga matuka muikireria riu ni ndi mugeni wa gitio sunday ni weroka na ni ndi hokete ngai ni kiria ndi nakio na ndu majikiririe nigetha ngaruga manajire ri yagire yagireire tondu riri ndireka nguo niki ti tondu Simon ndi na mbeca nyingi niguo tondu ta riu wira witu ni muingi muno tondu ngari iria ndi nayo ri ugwekira maguta na ndwe kani uguthie kuonona sadaka ile kurutwo thaya naguo kana tiguo no no nginya wekire uthie ukarute wira ucio niguo uthie wone kana wage no nginya uthie no nginya uthie no na ni uguthie kwa tuthia kuhoera no nginya uthie wendi no nginya no urathie ngarama nene muno ngarama yo no nginya uriruta mbeca nyingi muno koguo na andu no mecire wina mbeca nyingi no ti mbeca wina cio niguo wetikira wetikiririe atiriri no nginya ndute wira wa ngai kuri na gutari koguo ni ngukuhoya undu umwe itikira kurutaga indo ciaku niguo ti tondu ni uraringiririo very true na ti tondu ni urerwo ti tondu ni urahoerwo niguo acha ni tondu weka uguo ri hari na igai ni hakaririkanwo muthenya umwe tu amen Simoni ni makaga ni ngai uyu wakwa muno ni njiguaga ngai njira atiriri ingira haria ugure no kone gacoda ngakora hau mbere ndu ni makwa ingi muno yeah karigwa atiriri ika ngai unyendete atia ngai kumbe ni maundu maria njika wikaga kwaruga mamundu ni mugani wa gitio ciana cia kwangamenya ni ciaruta kindu haria na ini ndaruta kindu haria turiagitire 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 koguo Saimo hari mutumio mwe uramakirie muno okire kanithaini rita rimwe niguo roho wakwa ngeigua ndimwaririe tu ngimwira atiriri onako thiaga kanitha kuri no he ngai onoko ni mweri umwe ahingithie nigetha gikuwe gitukotweheria biyo niguo
akinjira ihi mutungatiri ni akunjaga muno tatina thena no ririkane ukurwarete mutungatiri ari oki niguo niguo no ni ajira ni akwagwo ehe kengwire saimo mutumi ucio ndiraigwire ni arakwire what na ti mundu muhotho ni mundu watiga ngorofa ciake niguo niki lekia karonyeki niguo kana negaki kana negaki kana ndu rathama niguo tikani ndu rathama ni muyo wakura teithia na ni ndi apostle merele diete irwa te ndu ati no nginyo thame dini ni kuna watu nimepeleka levo ingine na matendio shirika kwani okay niguo ungiona ateraga sunday mwe agoka sunday ni wengi niguo tabu ni raigu ni ndirateithika haria na ndienda gutiga kanitha no uko teithio todo iheo itihana naga niguo na nie ni hetwo kihoya kurutira wira uriku ucio kongwo simo ndenda kuga atiriri muhoro wa maruta maku no horo wa kwenda ngai waku niguo no horo wa maundu macio matiganete wa wachanganya indo icio ciothe ri niguo cigutweka kachumbari kega niguo gakenie ngai amen ndugakuwa gikuo kia ngoma ndugathirira farafara ini ona wategerwo kutau ni ndagagwo utego okay. Ai fala fala. Fala fala. No hale odomwo jera ka mwathani. Ne dutaga maruta makwa. Amen. Ne jekagwa uno uno. Ndoga mananie mwathani. E niguo. Nona? Saimo mutumi osyo dira makire muno. Miaka 10 ndimwiraga heka odo gatigaru. Na ndiwe no todo geretie ba odomwo the. Niguo. No no ore ohe? Ni ore ohe. Aruta igongona. Maudu marathira niguo ndu akana ndu mena thina niguo andu mena thina kwanja andu aria wonaga acoka na hahekage ngai uguo ri na ngai ucio kuhete na ni wakuhete no uramucha no urageria gwetha karia kanini enda ngai na wenda ngai ri ndungikomia milioni ciaku igire bengi na turagukaira haho tuhe mbeca cia kugura tiri na no urenda ngai ucio kwanja ndu magenagia mu apostle twa guthikiriria ri mugathikiriria mugakena no muga support wira uriku uyu wenda ngai na ngoro yaku na indo ciaku na meciria maku na mwire waku niguo mbeca ciaku ciothe niguo niguo eni na ndukerira na ndukerira na ndukerira apana e gutire gwakorwo gutire thengiu muno apostle na hau ni hega na rutira ngai kwa ngai gutire hathara gutire no nyende taru he muthuri wa njirire he challenge yekire ajirire ahingurire account ya gicunje ya gicunje account ya gidifengi akihingura account ya gicunje ge 10 na akira ngai tondu account ino dikwendeka ga mbeca cia account yako ya ruino jigaga mbeca onayo ndikanage bas ndu muthuri ucio tondu ni aruka magaringi kanitha kwino ndu ngona aruka managiri ngaringu ngiganda ndu twakimenyaranga niguo njirire erire ngai account iyo ndikanage kindu naguo no turi atakaga kindu ciake itikaga na njirire stress yaga amen na kifundithio ndu munene muno tondu ndahothaga igana kinjira Simon ni thonine ndimo uria wiraga mundu wena igana hau ndiku kunengera wikanira akijira saimo ukahothaigana ngai akurathimite ukahothaigana saimo one tene wahothaga ki ngamira no rio ndahothaga na tha ici no rio urahotha no rio urahotha kwena thini budithio ndo ngigwa deme na niguo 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 ni ma ni ore ngia ko ndo na ngiri ndathia gwetha ciji andu ingi saimo kinya onaria ona jugo na reituri to ni hindi mamenyete uhoro matiroiri niguo na ndi ndanoga ni kumeta uto semania ndimeka deliverance yothe niguo ngamahoero the no kono na gutire mundu wako Jehova akanjira no no ngumatana kurathima ni ndahena irathimo ichiaku niguo tondu ni weduga ta kono ndathimia andu anyu niguo no ndina marathima fio okay liria macha nokire ri ino imonete ngai yothe niguo
ni kwaza reke ngwire tondu apostle ni hakiri haria ni kuria kuri kuria thia kanitha eneguo na ku mutungatiriria ukidungataga ni kanya ndaga itharu nake acha mekaga sure ni mukenu bas one leo hindi wa he noro mekaga sure mutungatiri waku ni ona ndikaga ugu ati ni actually ona ngika ugu ri dika wagu ati ndira ati niki neguo ni acha ni ona ka mpesa akiebaga kwanza ka hurira gathimu tiga ni ndona kiki ngaikara ta thiku igiri ngame riu ri ndirendaga ndirendaga one akanjira gutiri undungi na dige ndite werete ba ndirana na guko ngenda ini ngame riu ri saibo ngai akurathime heaga ndirokora mwitagerera mathina Ona goke gumwira ke numaga na ku thiniye. Ona we menya kucogotha maguta. Magoite kagera no tamoretie. Na ona ndaikara ha ne nguma huru. Ginya go akena ni gathabari. Neguo. Ngathi ka mu surprise akena. No na nguma hau ihoya riria kugoithia. Ona akomago ogwo akigwata ciana ciake ri watwikire mwana. Ndakwira. Akigwata ciana ciake. Ndangindiganirwo. Ukoragwo hau. No ungiarenda guguthinia. Na iyo ndo ucio ni ndirutite muno. Muno. Na taru ona ndi na ma ona ingimwira Bishop ni ngwendaga guke kuria studio tuhoi. Bas. Na ngamenya ni akuhuthira maguta. Neguo. Ona ndi urabatara ati gutinda ngamutumira cia maguta. Bas. Ndangi hesitate. Bas. Ni ngiju gate ndamurutaga kuguo. Ago kaha. Akiri andu matarata ukwo ni alafu sai mori. Niki tumaga andu meciria ganga mena kindu. No kuriguo. Ati kwa mundu mugore hariria. Ndirogetio mburi. Ni ndirakuhire karugano ka muga ngora nyitikanire kuria kangima. Acha. Ngega kuhe sadi. Ni ukahe. Ndanoga. Ni sawa. Ngega kuhe sadi. Mundu athia ko uthia mburi cio. Tika. Mburi ya mwiri. Ndaiguire ngombe ndirio 1080. Ninguko nega kuyohoro cio Sunday. Nitarakarire muno ngiuga kai kweli. Andu angairi. Turithikano ni mwathani. Amen. Mburi yo tika vandu arire bishofu wakwa tututhinje. Ini. Turianire. Ini. Andu ha gutwara. Ii. No andu ni matige kuoya kiria. Ni matige kuoya kiugo kia Ngai uguo. Na itheru. Na itheru. Na gutuma andu. Tariu ndireciria atiriri ni ndirokire Nairobi. Maisha ma Nairobi Simon ni maritu. Muno. Na Nairobi ni korito. Dakwa ni ukuhuthira tufesa. Ukaigua ai make. Niona riu ni niona riu ndu ndu wa ngora ndakarite. Oguo ni ndarora mbeca iria huthirite. Bas. Ngarakarira andu. Hai. Mugina mundu hindi wa korwo ina gathire ka mundu angihitia kuhurire thimu. No mugithirie ciugo. Tondu urakora New week yete ni wikiete ni kama ndu utarona. Ugacoka ukari ha nyumba ya Nairobi sai. Ye ye ye. Na ni wenda nyumba handu ina security. Ai, roga mai na ithwe. Niguo. Roga mai na ndu angai. Niguo. Na mutikaruga mena ona kwiringiriria. Na ni mukurathimwo ni Ngai. Niguo. Na are maruga magana ithwe. Ngai witwa murathime. Na ngwire wega, wenda wega. Reke ndungate yo ya Ngai ikumenye. Eni. Ikumenye. Eni. Na rito na ginya werwo ni gwete ni kwiendithereria ri wiendithereria kwiendithereria ni kwega ni ndina mundu muhana ngwo gukuruiro aigua ni ndirathie hana ngaigua mpesa ndakuongera tumaguta na ni ndakwira jigua neguo mwiendithereria na weiguithanie na ndungate iyo ti wega kuhuragire thimu no no ne menyekana na maritwa eni na ni wega muno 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 na ndukerira na ndukerira mugiye na ihinda riega na Ngai amurathime amen na amuhingure maitho na ndo amwe manini ro rimu ungiwe ndo makoragwo na guo ati acio yeye ni wewe wonaga no bia marenda no bia marenda ukiri mawira maingi muno andu mangiruta maingi muno na taru apostle ndakorora ona kuringana ore riu hau ngikuwe maisha maria wikaraga ndireciria ni bia ukite gwetha guko Asha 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 siaga mentality no na nikore magikora dare irio ne Ngai njuke kwale choose diriganagirwo niguo kwale sade Ngai akenjira choose ne ngoka YouTube na niguo ndakinyire guko eh niguo yes so twambe tuone miwere cenjetie very true
Toti ya duwa the mewa waka ndamaya na ohoti. Na doge yako matige saimu tuwado matie na ohoti. Niguo. No shio we na ohoti ni. Nianyitirele muwe na oyoge. Toka hota kuluta wero shio. No shio tani na ohoti ige ya mura adhima. Amura adhima na kia kanyitirele. Na naka kanyitirele nyitagirele atari. Eni. Ehe ya unwa ahu. Eni. Neguo hori ya wewa ama neo shio. Niguo. Na hodo saimori. Utiki duke gata kuo. Kono no uoneta umutumbia wali kuri odhaya. Natare menya kwa uguo mali. Sista ake da bila kumudhima. Giona dali na mehe mehe. Niguo. Giona. Ake jeda. Gemoria oyo no. Mwenake. Ake jani sista akwa. Na sista ake dali kedua le menya kwa. Ona doya le hiru kaneka nitha kaneko. Geikara wiki thatu ita damu ika deliverance no dedaga kuona uri akwe behave meguo kopaleti wega muno okay wiki aka na ngai akinjira atiriri jikira deliverance sister yake uyu taremenya ri tigana nake uhuthire uyu remenya kuohora uria ndiramuhoera wiki cigana wiki ewe ngire mwari na kindu na wiki ya gatatu ri ngai akinjira ambia kwariria ri uria okay riu ndire kindu adamu ri ngamuria uhora waku devote the devote Devote. Ni utotale kedwa leme. Ani mwodo mwone ne mwono. Devote mwone ne. Le ule. Haleo kira hii goma la mwere age shokie. Mwode doni le u. Hale mamu we kiri yogu wali. Na ne mwodo mwone ne. Na toga shiragia watu weka mwone ne waku na besa. Ojo ni mwodo wale huo besa nyigi mwono. No dikuwa kwa utakale. No ni mwodo wale huo besa nyigi. No le ule gainia male ilie male makihoya hado makero muduri ogota ngoma ici tigai kumutura kundu kungino kwa apostle na mwathie kuo muthie mukirererie niguo kogwo okiri atuite matua uyu uremenya ndathie gukirere na dikoni apostle dena ihenya mwali na wiki thatu ngai akinjira thio jigire moko akinja de kwa ka deliverance de kwemenya no muigirire guoko niguo kimuigirira guoko Wednesday nori sister yake ni kulira lariraga. Niguo. Adikite message akajira post ni no dikitu horo wa ngai uyu. My sister ni ramenya kulira utaga wira. Ni ramenya nirenda kulia. Ni ramenya nirenda gwithamba. Ni ramenya maundu mothe. Na Wednesday agendereire muno. Ni agathekia muno. Ngimuria utaga wira kwa kindariria niguo ngimwana umenya ra ngai akuhorete we ni ukundu ari muka uri munene muno akinjira kurutaga wira gutire mika umuti na mukaba hakuhe hau no no ngutware kuri ukwenda niguo saimu nare kwa mwata ukwati niguo shaitani ari wira ini very true e wira ini wakuhengesha andu a ngai na andu matige kuhingurira shaitani mirango ne mamuhingurire endaga o handu wona handu haku aingira handu hanini uguo hanini Emi, akakirania, aikarage ngoro yake agwathage yaku, ni wori kirio kuga ni wora kwira. Niguo. Uri akurumana ni wora kwira. Toni muhingurire murango. Toni muhingurire murango, hinga mirango yaku. Niguo. Na hari utarendwo warie ri tiga kwaria, tondu maisha manduri, wendu ke uikarire haha wetie mbeca icio. Ukigiretie ono ni saimokete hari wa kwiracia. Tiga maundu macio. Neke tuthie na laini ya mwathani na mutikariganagirwa atungatiri no meda kuria na kunywa na guikara wega niguo iyo ndikoragwo ethiri niguo ungenda mutungatiria kwanja ya mareka deliverance ungenda saidani ya munine kareke akona thina tukaneke deliverance ukimenyaga weka durora jure thie kuria hinyo cio kuruta gundu gukigwira hau Ini ndi jigukurunda. Ai, saimo. Si ukona we muhutu, ona urithi yaku ga toka sigatheka. Eni, makimenya ona ni urithi kura. Endi akuri hindi yakwa yambere kuhunje, ni ndakwirire. Muguruki wakwa uri othaya okiria kiuga, eno kanitha ndena hothwo ni mundu etagwo kagwana. Kagwana ndu ni makoeka othaya. Ekagira nguo ndune ndune. Wakire gakianirira uguo. Mutu gatiri aruta wira mwega muno na mutina hotha mahothaga mari naki. Kagona ke utashiringi thano. Akihotha. Niguo. Koguo ngoma ni cia challenge andu aria.
tondu he ringi ni mangia korirwo na ndire kuhe karugano kau we karugano gaka ngwana ri na he kangi gukwete kau kangi ndiwe ni nguririkanyo ni mwathani ngi next sunday ri reke tugathie live It's a live. Love you so much. Amen. Shalom.